Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu twingira thiini wa gicunji gia keri haria ndakurehera mugeni na muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na kiria tugwika no kumenyana nake tumenye kuria akiumite tukiigwe karugano gake hihi tumenye kana ni akigereire moritu kana heka undu hihi angitwira turute nako tondu gwiraga ati ageni aria ngurehagira haha ngurehagira ageni matiganite mena turugano tutiganite nigetha tukeruta nao tugathoma nao nigetha tukamenya ati muturire ndukoragwo wi muhuthu no ni tondu wa tha cia Ngai nikio ageni aya makorwo makinyite guku gwa Gikuyu TV ni ria korie ndiracenjia geto Makumbi Pilot tabarira nayo ni gukenga na ndina mugeni ogwitwo Gloria Benz na ni egutwira atiriri ehitania na ngari niki tondu haha ri ndreke ndimunyite ogeni nigetha tuurie ciuria icio ciothe nake etikire gutucokeria na thutha ucio ri tukiigwe nyimbo iria ainite cia kugoca Mwathani guko ni Gikuyu TV murori wa Mugikuyu Gloria no agithika ndagithika kiuria kia mbere rikiu ni ngukuria wetu ta ngari niki Dinezo ta ngari no Benz ni tukioi ni ngari Benz ni ritwa ria my dad nirio Bernard otorio ngita Makombes in quotes as in we wa Makombe ngita Benz kuga de wa Bernard niguo de Benz yes okay thengi muno ni tondu wa gutucerera guku wa Gikuyu TV na ngihoka kuria waima ni kwega fio wi karibu sana thengi na tondu ndina ciuria nyingi ngienda gukuria o iria ona mwiroreri angikorwo akienda kwiyuria gwenda wambe ugeithie mwiroreri urare kamera yaku ino ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia muno thiini wa ritwa ria Mwathani njetago Gloria Benz na ni ndakena ni kunyitanira nawe thiini wa tafarira ino yes okay we karibu sana na ni ngwire ni ndakena ni tondu wa gutucerera twambiririe kuria umite kana kuria uciarirwo Gloria uciarirwo ku ni njiarirwo mwena wa Elda Maravin iyo ni kaunti ya Baringo kundu gwitagwo Makutano kuniko njiarirwo njiaritwo ndi mwana wa Kanana ari family ya mundu witagwo Ngugi my mom na ketagwo Wathoni wa Kihiuhi na ningire na my brothers Anna my sisters Anna niguo njiarirwo Elda Maravin no ndagikeno tuikaraga na ikuru mwena wa Wanyororo iyo ni Bahati niguo yes Wanyororo ni jigwa kwi Wanyororo Wanyororo B na gikiuga ne thiete Wanyororo icio ciothe no ndikuranaga ni iriku na ni iriku B Wanyororo B ni ria ina kuria thiini ugithie torathi Solai nayo Wanyororo A imwena wa Ndunduri actually gwitu muciire twe Ndunduri ward riu no ngirita wa Ndunduri ri ndi sawa muno thengi muno ni ndaigua kuu ni kundu gutagaga irio kuu ni kundu kwi bwothi muingi na ngakiona nduri muhutu thengio ni tondu wa gutucerera no nyende twambiririe riu rugano rwitu ni tondu kiheo kia wini nikio gia kuhingurira mirango ya guka kwa Gikuyu TV tatwire atiriri waciarirwo Baringo wacoka wathamira na Ikuru no twende kwamba kuigua atiriri hihi hena karugano karia gatuma kana gacungiriria guthama kuu ya twathamire mwena wa Baringo mwaka wa 2007 hindi ria kwagire na crashes nduraririkana hindi kwa na crashes kwagĩa na crashes gukirema guikara kuu na kemai mama gikorwo ni agurite handu mwena wa Naikuru riu riria kuria gwacacire gukirema guikara ri tuguka Naikuru gwetha handu hangi giikarika tondu kuria ni gwakirema ndakurigwo ni tondu thiini wa tabarira no twenda kuhe andu mwihoko na tukahe andu kirigiriro na tukamera ati rucio ro rwihona ni rwega kuri umuthi na no twende kumenya atiriri hindi no thama ri wini wokira hakana hihi ugithoma kana ugikura ri niguo kiheo giaku giakunukire kiheo giakwa giakunukire ungikura tondu ndanjiriirie kuina ndirio munini twi kuria mwena wa Baringo kanitha ria ndathomaga ndi wa kanitha wa PCA kanitha ucio ndathomaga ndwari kanitha munene muno na ni twakire andu anini tiari ingi na riu ni ndekoraga
nyitanira na Sunday school ona ndakira gikiro kiu gya Sunday school githie brigade ndakira brigade githie youth no ndekoraga ndirio Sunday ndirio brigade ndirio youth na thini wa kanitha witu nitukoragwo na mutaratara uria ati he hindi gukinyaga mukaheo kiumia gya Sunday school kiumia kya brigade kiumia kya youth na mugakorwo muhetwo theme muoroto uria uramutongoria thini wa kiumia kiu na ngekora rimwe ni ndatunga rwimbo ruria ruratwarana na muoroto ucio ngatungira gikundi okoni kya Sunday school okoni kya brigade na hu niho ndamenyire no nyine although no ndaiguaga ndina kaundu kangeina my mom hindi wari mwarimu wa Sunday school koguo niwe wani introduce kuri wini niaheaga nafathi ya kuinithia aria angi na makiria nene kungira riu ngimenya no nyine na undu ucio ndwakuire no wathire uri thini wakwa na ngithoma ndakinya class 6 niguo ndagire na rwimbo ruri ngita rwimbo hau mbere hau agatagati no ndatungaga rwimbo to ndakiri Sunday school na no twagikoragwo na tabarira icio cukaga once in a year no ndatungaga rwimbo no riria rwimbo ruria ndatungire rwa mbere biu ndarutungire ndwite class 6 no ngutunga rwimbo na guikara na ruo tondu riu no akimenya ndukiri na kuria ukurutwara na maita maingi ndungikora muciari aciaritwo hindi iyo ndungiamakorire omere ndirenda kuina agukwira wambe uthome riu ni ndagire na rwimbo na ngigia rungi na rungi no ngikorwo ndire na wikitiga okuruiga na hindi ria Ngai agakinyaniria ihinda riake kindu kiria kiamba kiangenia na ndona muturira wa kuhuthiira ni ati your mom ndakugigiragiriria nokorwo ni yakwirire wambe uthomeri me ndakugiragiriria kuina tondu ni ngoraga andu angi makiuga ati aciari ao maigwa mena iheo ni mameraga botigane na maundu mau ureka aba uthome no weri ni rakorwo atiriri kiheo giaku ni giakuragio ni your mom na undu ucio ni ukiri mwega muno ni tondu kiuria kiria ngwendaga gukuria ta muciari ri abatie gwika atia hihi angiona mwana wake ena kiheo muciari angimenya mwana wake ena kiheo agirirwo ni kumunyitirira na kumuonereria tondu ti othe mateithikaga na githomo hari mundu uturagio ni kiheo kiria aheirwo na aciari ringi ni moragaga iheo tondu wahota kuona mwana uyu arenda kuina mwana uyu aina njira iria kugera ti njira iria ndirenda no hindi ukariganirwo hari uria uramuhingiriria riu muciari ungiona mwana waku ari na kiheo giki in as much as kiheo kiu gitire handu kira kuhinga we murekererie tu agifuate tondu rimwe koragwo uri mwito ni gwito wititwo na kuhana ta uramuhingiriria ri ni kuhingiriria kuria mundu cio kana mwana ucio etitwo no nyenda gukuria kiuria kingi hindi yo wakuraga ri na hindi yo wakuraga ukimenya ati no wine ri hihi he mundu wa kugucagiriria winine ni ndendete muno nyimbo cia Joan Wairimu Joan Wairimu niwe muini uria wa mbere ndaikarire thi ngikira mu nyimbo ciake ndatugire ndicinaga kanitha ngoro yakwa ni enda Jesu nyitagwo kaba disco cikare icio in fact album yo wagweta niyo yari inspiration nene hari ni okay na no nyende tukire gikiro kingi riu no wagithoma na wathomithio na warikia mathomo o haria warikiirie no twende kuigua kapati kanini utanambiriria riu kwireka ndira nyimbo ciaku ri no twende kuigua atiriri hihi Gloria ni undu uri kwambia gwika nigetha ukorwo ukionera uboco waku wa muturire ndarikia Hedo da twathama mwena wa Elda Maraviniri tuoka na Ikuru ndakorirwo hindi ndeka form 4 ndeka form 4 tugikara mwaka umwe riu nwamenya transition iyo ya kuma mwena uyu guthi mwena uyu ungi ni hakoragwo hena uritu ontwageririo uritu ucio wa guthama na guseto alafu gatagata-ini kau ri Ngai yake ndathima na mwana na ndakorwo hindi ndarikia form 4 koguo ni ndambire gucoka thutha hanini ndacoka thutha nake my mom ndarera mwana ta mwaka umwe akinjoera mwana agikara nake akinjokia cukuru ngithie cukuru wa Kenya Mass na ngithomera communication for 3 years ndauma hau ri ndarikia thukuru ri Ngai akindeithia akinyitithania na mutumia wiho wari county women rep na Ikuru niwe Miribogwa former women rep wa Ikuru niwe Miribogwa Miribogwa ndamurutira wira ta miaka 3 ngina mwaka uria moima 2007 I mean 2017 ucio niwe wandeithirie ndamurutira wira tugioka kuma wabici ri ngimukora ngimwira riu maitu
tondu ni twakiruta wira nawe na riu wira ni wathirari ndina undu ingienda gwika na tondu nake no muini orio nake akirio inspiration hari muturire wakwa wa wini hari andu ari ororaga ukenda kuona no nyende guikara ta mundu una riu ni ndamukorire na ngimwira ni ngwenda kuina akinjira wina ma wira ni ndina ma ni ngwenda kuina akindeithia uria ndeithirie ngogo gutinia o hanini no akora mere bogwa no amwe ni ukwenda kuina na agiguteithia uria aguteithirie tukwenda rwimbo utuhutirie rwimbo rumwe ruria ungienda twambiririe naruo ruria ungienda twambe tuthakire mwiroreri wa Gikuyu TV utuhutirie o hanini gicigo kinini kana o haria kwenda o hanini tu utuhutirie nigetha tuikirie naruo Nigumbura wega wa muhonokia Yanirire na kayo adothe maigue Atwaranaga na nikiro-ini ciothe Utheri wakio gatuika tawa wakwa Ndari areka otwo ndari areka otwo na ndakareka ndari areka otwo ndari areka otwo na ndaka Nyamwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twacokereria mitambo-ini nie na mugeni wakwa Gloria na no akigwa karugano gake karia atuhe gakiambiriria na twatigirira haria riu akinya ati ni ona mundu wa kumunyita guoko hihi gugucoka guthia atia nigetha athie studio na arekodi nyimbo ici cia kenjego na nyimbo thaka na nyimbo irekondetwo wega na ikoyo video wega karugano kau niko turenda tuigue ni atia hihi ambiririe tondu andu aingi mana ambiriria kana mana nyitwo guoko kana mana eciria mundu ni ekumanyita guoko agacoka akamarekeria gatagati-ini hihi uyu ri ni athire na mbere na akirikiriria kana agithie uria kwagiriire reke tuigue tondu haha na nikiendera kumuhe kanya gaka atacokerie mundu ugwitwo Gloria watwira ndari areka hoto ugu ni kuonania atiriri Ngai ana kugitira na ana kumenyerera na ndari areka ukorwo kihotwo no tatwire atiriri karugano o haria tutigeire mheshimiwa riri bogwa ni mwanyitana nake na ni wamwira uhoro wigie wini tatutaririe uria gucoka guthii mere bogwa ndamwira ni ngwenda kuina ni oirio horo cio na njira ndito na akindeithia na njira ya kuheka o kindu kinini gya kundeithia nyingire studio na he kindu kinini gya kundeithia nyingire studio ngeingira studio na ihenya tondu undu ucio ndatwire ndiwigite ngoro-ini ihinda iraihu muno na ndatwire hoyaga Ngai akahe kanya muthenya umwe ngaina na ngahota guthie studio record rwimbo riu hindi ria ndanyitire kanya kau ndiendire korire riu ni ndathire studio ku Naikuru na ngirecord album ino yakwa ya mbere ngimita ni ngurugama no nyimbo iria ndacirekondire thiini wa album iyo ni ngurugama ni nyimbo ndainite tene ciario handu ciabangitwo cigaikara hau cietereire muthenya riria ugakinya riu ndona kanya kau noguo ndathire studio na ngirecord nyimbo icio wale mugeni muno thiini wa studio uhamenyire atia studio iria njega na kundu kuria ukurecord nyimbo ciaku na ciume wega o miaka yo yothe ndiriona ritana riu thiini wakwa ria kuinari no ndekaga uthuthuria ndathiaga hana haria ngamenya Naikuru ni kuri studio ino kuri studio ino na studio ria ndacokire guthie ni ndamithiete mbere guthie kwamba kurora uria hana na kwamba guthikiriria nyimbo iria cithakiirwo kuo riu ni noguo ndathire na wathi studio hihi waruta rwimbo audio wathakirwo audio yaku ri wainuka nayo ni waiganirire no igwire ni yaima ta uria ngwirigireire ni ndainuka na audio ni ndaigwire ni ndaiganira ndaigwire ndaiganira tondu quality yake rio njega album yo yakwa yothe studio ria ndarekondire audio ndiaiguire ina thina niguo ni ndaiganira na hihi ni mwaka uriku ucio wa record album ya mbere ndamirekondire 2018 koguo na miaka reke tuge ta iri uguo winine no nyende gukuria atiriri kuma hindi yo 2018 nginya thaa ici hihi ni ucokete ka record album ingi ndarekondi 2018 ona mwaka ucio ndwathirire tondu ndarekondi ruru rwa ni ngurugama album yo ni ngurugama ri ni ya ndengeririe muno tondu nyimbo cia kirio ho ri
ndacokire studio o mwaka ucio mweri ta wenana uguo ndacokire studio na ngirecord album 2 na ngimeka video shooting na ngimeruta o mwaka ucio na area ya mbere na ya kerĩ ri kuri undu ciari no tiganu kana kuri undu ya mbere ya kurutire ati ukiruta ya kerĩ ugikorwo ati ni wongereire ujuzi wini of course ngianjiriria ya mbere ri ndiakire no menyo ucio munene ona ingiringithania iria cia ya mbere na cia ya kerĩ ni nyonaga iria cia mbere ni ukuona u ni mundu uranjiriria ici cia kerĩ ni ukuona u ni mundu ukoretwo riho riu ni hari no tiganu arafu nacio iria cia mbere ngeina ri no ndagicemania na mathina no waingira field ni no nginya ucanurwo no ru ici cia kerĩ ri ngikorwo nani ni ndacanuka na no nyende utwire atiriri kwa miaka iyo iri ukoretwo wini-ini ni thina uriku kana ni challenges iriku nyingi ungiuga ucemanitie nacio morito maria ukoretwo ugicemania namo wini-ini kugeria ku market nyimbo ciaku kana kugeria nyimbo ici kana kiheo giki giaku nigetha gikinyire andu ri ni undu uriku ucio ungiuga ati niguo ukugiteire hinya muno reke njuge wini ni ukwenda mahinda na gweterera kunene ni tondu turi aingi muno niguo na Ngai ni atuhete kiheo kiu turi aingi na nigetha ukinyire audience kana aria uratanya makinyirwo ni ndumiriri iria iri rwimbo-ini rwaku no nginya woe ihinda undu uri wa bata ni gweterera undu ngijamanitie naguo tuge ni gukihenio ni ma producers tondu makihenanagia no producer uria wandutire audio ndari ahenia niguo ndikumuthukiria ritwa ndari ahenia no ni hari umwe ndanyitanire nake wa kunjoera video na ni ahenirie nake ndunya mbeca wega biu no na ni ri ngihana ta ngukua ngoro ngicoka ngiuria atiriri ndetirwo ni tondu wake gutunywo mbeca ni gutuma njurage kiheo kana kioneki kiria nduire nakio nduire ndikirerete miaka mingi ngiuga ndigukua ngoro na ngicoka ho ndacoka ho riu ni ndanyitanire na mundu ungi uria niwe unjoyagira video ngina thaa ici na mundu njoe ndange ngwithia niguo thengiu muno na ucio ukuga ni mwega na no wega tukimugwete video ciakwa njoyagirwo ni Jabez yes no wega gucokeria mundu ngatho akwaire kindu kiega ona ha mitambo-ini ya Gikuyu TV ni ndarega ni rwimbo winite hihi ni kigiki urarega tutariria hanini ni ndakirire muthenya umwe ngicokera muturire wakwa na ngicokera maundu maria ngereire niguo na maita maingi ni ukoraga urahatuka daraca ino kana urahatuka gikiro giki tumaundu tira turaguthumbura umuthi waikarakara hanini ugakora no tuturaguthumbura rucio andu aria uracemania nao umuthi aria maragucokia na thutha aria marenda gukuragira kioneki uratigana na ukahinda kanini ugacemania na angi ono korwo ti aria ugacemania na angi mahana utaria riu magagiguturia handu hamwe riu ni ndakirire ngira mwathani ni ndarega gutura haha tondu haha ngutura ngina ri ni ngwenda riu kumira ndige guthiururuka haha thiururuke nikorwo ndina inspiration kuma kuri the Bible ibuku ria Ngai riria tuthomaga tukerwo Aisiraeli ni maturire weru-ini miaka mingi no ni makire na manuguniko thiini wao na guthangania kuingi riu ngiuga ni nani ni ndakirega ndikwenda guikara ha ngikoro ni kwaga kuiganira njagite kuiganira ri aiko ni kwaga njagite kuona kioneki giakwa na njira ingi ri riu ndeithia ndikione na njira ingi nigetha haha ndi thina uyu ngoretwo ndiri naguo miaka mingi utarathira reke riu nyumeho ndeithia nyumeho riu ni ndarega guikara maita mingi no nginya umbure na kanua gaku ati ni wanoga ni ndikwenda guikara ha ringi ndikwenda guthie ngathi ingi iyo ni undu rwimbo-ini rwa ni ndarega rwimbo rũu nĩruo tũgũikĩria naruo koguo nĩruo ũkwĩharĩria nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhutĩria mwĩroreri tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkengakenga tũkũhege mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ ndũkariganĩrwo atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũhunjia wĩtagwo Pastor Mwatha kuma kũrĩa mwena wa Wĩteithie na nĩ mũhunjia wa kĩrathimo mũno koguo wĩikare o hau nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ akuĩte kĩrathimo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkĩambĩrĩria mweri wa ĩrĩ atwĩre atiriri hihi ni ndumiriri iriku iyo Ngai amutumite nayo guku wa Gikuyu TV ni njitagwo Makumbi Pilot na twina Gloria Benz niwe ndenda atuinire rwimbo rwitagwo ni ndarega Mwigaga girafu ni njore yakwa kijorere ringi tondu ni ndarega gutuika nditrakagwo ni mucukani ndona ndwirĩte akamenya njĩra ciakwa nĩ ici na ici
okuria ni ndagerera gakora igiteisha jama ni ndarega mwathi wakwa utura thiururukaga wenda unugarirye njira nigetha ninyone utheri ni ndarega mwathi wakwa utura thiururukaga wenda unugarirye njira Mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini na turerwo ni mundu ugwitwo Gloria ati ni ndarega onawe kwina maundu ungiuga atiriri ni manjikarire ihinda inene ni mathiururukitie ihinda inene kana ni mangiteire hinya ihinda inene na muthenya wa umuthi twina gitumi gia kuga ni ndarega ni tondu ni tuwi uria ututongoretie ati ndoi kuhotwo ni taki na tondu riu ni kuinikiriria twainikiriria gicunje gia keri nigetha ngoro gikurehera muhunjia na ndakwira ni pastor Mwatha kuma kure mwena wa Witeithie no nyende mundu ugwitwo Gloria akorwo agitwira kiugo giake kia mwisho ni tondu ni njui muini akoragwo ari muhunjia ni tondu ni ahunjagia na njira ya wini na tondu guku gwa Eco TV ri we uritwo ni hinya na we utete mwihoko ndangiaga kiugo angikwira na tondu haha reke ndimuhe kanya ka ndagika imwe akwaririe uria Ngai akumuteithia Gloria tutanarikiriria ri no nyende andu aria me mucii na andu aria marakwirorera ri kwi mundu utete kirigiriro ona kwena mundu urigago urarigwo atiriri ta haria Gloria kinyete ri ingikinya atia ni ageririe akiremwo ni ageretie akini aini ni mageretie gacira nginya gagukata guko gwa Eco TV ni agite he ungiona ti muini ona tiki ni athomire maratathi make aturite athiurukite namo ta ndeithia kumuhe mwihoko reke njuge wetereri niguo wa bata na kugikorwo kuri undu uri thiini waku ihinda ria Ngai no rio riega niguo gutiri undu mwega ta gweterera Ngai tondu wahota gutengerania na maundu ma thi kana utengeranie na maundu maria ukoretwo kiririria no mone no makorwo timo kire ukunyita gikorwo tikio Ngai agubangire riu undu uri uri wa bata ona nie ndanakuwa ngoro ona nie ndarathinekanio no undu ria wa bata ona wathinikanio na wagwa ni kumenya ona ndagwa njagirwo ni kugwa njikare hau njagirwo ni gukira na nyenderere na rugendo rwakwa riu undu ria wa bata ni kurora kioneki kiria winakio na kwaga gucoka na thutha na kugia na gweterera ni tondu ungiheo kindu kia na ihenya ukoragwo ukimenya uritu wa gukiona no wetererio na maita maingi nikio Ngai arekaga tweterere nigetha hindi ria gakunengera kiu wiriragiria ni ugagivariu tondu wanagieterera Ciana ciugo njega muno na ciugo cia ngoro koguo we ukwite ngoro we bata no kwa gukua ngoro eterera tu ni tondu Ngai witu akoragwo muhokeku tukirikiriria nyimbo ici njego kuri andu maroria atiriri mundu angienda kwirorera rwimbo rwaku angirwo naku nyimbo ciakwa cire YouTube ciothe album yo ya mbere niyo ni ngurugama iri na nyimbo 5 niyo ya keri ya ciama na muriro ona yo iri na nyimbo 5 cire YouTube ciothe ritwa riakwa riria ri YouTube ni Gloria Benz na Benz ino turona ina Z mwisho ya Z ni Gloria Benz ndagekire S ni Z Gloria Benz tukirikireria ni njui kuri andu magenda kumenya kuria wonekaga no tutanakinya hau ri he andu ungi njui abata muno muturire-ini waku hihi mana kunyita guoko andu ungienda gutambura ndenda gukuhe kanya ka ndagika imwe utambure andu maigana ona reke wa mbere nyambe ndambure mami witu etagwo Wathoni wa Kihiuhi kiheo giki kia wini no takana gaciarirwo thiini wa nyumba yake na ndakoragire ni andeithĩtie gukura thiini wa wini ona makiria kundeithia gukura ndiri kanitha-ini na ndi thiini wa Mwathani ona riria ndanaina ananyita guoko ona hindi yo ndatunyagwo mbeca cia wini mami witu ano ya thimu akahurira producer ucio kamera wa ndunyira mwana ucio mbeca ni kuonania ni endaga kuona kiheo giki giakwa gigikura wa keri ni aria tuciaranirwo nao Njoki wa Irimo John Gigendefu na Kinyanjui ona o mananyitirira na andu aitu othe na kanitha witu wa PCA ya Wanyororo tondu kuu ni kuo wini wakwa uhanite tari kuria ndaumire Elda Maravini kuo wanjiriirie no guku Wanyororo ni kuo kinyite haria gatagati tondu kuu ni kuo ngocagira Mwathani kuu ni kuo njiguaga ndina Mwathani na riria ndanjiri kuina ni manyitire guoko na ni manyitiriire na njira iria mandeithite kunyitirira nacio ndikuriganirwo ni mirimbo gwa tondu cio no wanyitire guoko mami turia ngiandeithire naguo no
kuhe mwihoko na kunyunya undu uyu wendaga ni ugakinyanira na tondu we ni aheire githomo ri ndangihotire kuhe mbeca cia kundwara studio mere bogo nake ni ingirire hau na kindeithio ria ndeithire ndimucokirie ngatho nyingi muno cia mwanya na Ngai amurathime ari othe mathikagiriria nyimbo ciakwa aria maciendete ndingihota kumagweta tondu ni aingi no Ngai amarathime muno tukirikireria riu mundu wa kubatara no tuteithie na namba ya thimu kana haria hihi ungioneka nie de wa mishie rereke njuge gwito ndi Naikuru na no ngoragwo Narok ni kundutagira wira na no unyone na Naikuru na no unyone Narok na no ngiheane namba yakwa ya thimu tondu ngikenyo no uguo no nginya tugikorwo turi na njira ria tugwethana nayo namba yakwa ya thimu ni 0702 02 8475 Chokera 0702 028475 Thank you muno na mugikuigaga ati mundu mundehagirirwo njira na nenyonire he murata kurehire ucio no amugeithia murato cio wakwa no eketika murato cio wakwa no bata muno tondu mundu ndagithiaga ari wiki na ni akinyitite guoko nake hari weini hari njira iria ndeithitie nacio etagwo Meri ni ndakugeithia muno na Ngai akurathime na akinyanirie mioroto ya ngoro yaku Thank you muno na tukurikireria na rwimbo rwitagwo Ciama na Moriro na no ruingienda tuthathaurire o hanini tu kwa sekendi ciganona Ciama na Moriro rurenda kuga atia Ciama na Moriro rurenda kuga atiriri riria ndaikara kuringana na wendi wa Mwathani riria ndafuatana na njira iria Ngai aranyenda afuate iria ni njui tondu ndana kirutwo Ciama na Moriro ire nyumaga thutha ndatikira kunyiha ona ndetikira gukuo ni andu ria mekugua iyo niyo content iria iri rwimbo-ini ruu ni ndetikira kunyiha ni ndetikira gukumatha ni ndetikira andu maguyo ria makugua tondu maita maingi ni wonagwo ta wi mukigu tariu ni haria ngoragwo na career ria ndiri nayo riria ndiraingirana na andu ni nyonagwo rimwe ta ndi mukigu ona kana rimwe ngona ta ndina wana tondu ni ndirarega gu conform kuri mikarire yo ria njagirirwo ni guikara ni tondu wa career eno no konekana torarita no tondu ni njitikirite gukuo ni mundu wothe ogora ngua gakigia no gurio wati ndetikira guikara uguo Ciama na Moriro cire nyumaga thutha rani no gukwira mwiroreri wa Gikuyu TV muthenya wa muthi ati Ciama na Moriro ni ire twaranaga nawe na riu turenda gukorwo tugiikiria ni tondu gicunjini gia gatatu niho ngukurehera mundu ugwitwo Pastor Mwatha kuma kure mwena wa Witeithie na ni haririirie wega muno na akaingira guku thiini wa studio cia Gikuyu TV no riu ndenda kuhora mundu ugwitwo Gloria nigetha agithie mihango-ini yake no atanathie ni agutuhingira na rwimbo ruru rwitagwo Ciama na Moriro Gloria wona wathi ugithie na wega tugeithanirie na tukwire wi karibu tena guku gwa Gikuyu TV no ngena mundu unginyita guoko ri manyite guoko ona murehe guku gwa Gikuyu TV utuike kirathimo hari mundu na gitugeithanirie muno andu aria othe okumuona mere ni tumendete tuhutirie rwimbo rwitagwo Ciama na Moriro Njetekirite kunyiha kuringana na wendi waku gitumi ndiri ndonanie na ndiri ndaigua ngombo ikirite mumiathi Ciama nacio na Moriro Ciama nacio na Moriro Ciama nacio na Moriro ciribuataga ciri nyumaga thutha